Mweri ũmwe wa 10 thĩ yothe nĩguo ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ, na rita rĩrĩ atongoria a ikĩro ngũrani macemanĩtie na nĩguo gũtuga akũrũ aya, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmbũiya andũ aya akũrũ. Andũ arĩa ethĩ nĩ mareka ũru gũtiganĩria aciari magatwaragwo ta kũrĩa kwa mũbĩa, mwana nyina wa mũndũ akagaga kũrutwo ndutu na njĩra njega, aka mistreat na nĩ akũrerire agĩgwĩka maũndũ mothe na nĩkĩo wĩna hinya ũcio. Ũgĩcoka kũmuona ndũrona ta mũndũ. Niĩ no njũrie andũ arĩa ethĩ please kindly menyihie mone mũndũ ũcio agĩire mwana nĩguo agateithio nĩ mwana ũcio ũrĩa agakorwo atarĩ na hinya. Spika wa kaũntĩ ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte atĩ gũtungata akũrũ nĩ ũndũ wa bata makĩria kuona atĩ kaingĩ rĩrĩa makũra nĩ magaga wa kũmarũmbũiya. Niĩ nguga reke tũcoke matũra tũnyitĩrĩre ciana citũ arĩa maumĩte gũkũ Kĩrĩnyaga, tũke tũcoke matũra as part of giving back to the society, tũmenyerere aciari aitũ, tũmatuge wega na ona ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ tũng'ang'ane maũndũ marĩa twereire wananchi a Kĩrĩnyaga. Na kuona atĩ namba nene ya akũrũ no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, Mũteti augĩte atĩ mbunge ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩkũnyitanĩra na ũtongoria wa matũũra na nĩguo gũkinyanĩria wandĩkithia wa andũ aya akũrũ matũũra-inĩ. Koguo nĩ ngũria aheshimu arĩa tũrutaga namo wĩra kũrĩa bunge manyitane na cibũ na macabucibũ tũhote kũ identify andũ acio mothe makinyĩte kahinda ga kũheo mbeca cia andũ akũrũ, tũmandĩkithie arĩa matarĩ na ibandĩ tũmateithie kũgĩa na ibandĩ tondũ ndingwĩciria no tũhote kũhe mũndũ mbia tũtambĩte kũmenya ũyũ nũ. Rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na akũrũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga rugĩte atĩ he bata ciana gwĩtĩkĩra kũrũmbũyagia akũrũ na nĩguo kũmahe riri rĩrĩa marĩ akũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau augĩte atĩ akũrũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthĩnĩka rĩrĩa makwamũkĩra marĩhi ma akũrũ na koguo he bata thirikari gũka na mũbango mwega wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra marĩhi maya na njĩra njega. Andũ aya maheo mbeca nĩ marorwo piũ piũ, nĩ mamenyererwo nĩ ciana ciao, nĩ mamenyererwo nĩ ciana cia ciana ciao, nĩ matige rĩngĩ gũthiaga gũtunywo mbeca ciao kana gũthiaga kũnyitwo na hinya nĩ ũndũ wa mbeca. Rekei ciana citũ ithuothe, rekei tũrore andũ arĩa akũrũ. Augĩte atĩ kaingĩ akũrũ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ kuona atĩ nĩ makoragwo matakũmenya rĩrĩa mbeca ciao ciekĩrwo thimũ-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Atumia makorwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũtumia akũra ona toguo mũraigua atĩ mbeca cia akũrũ nĩ cirĩtũmagwo thimũ-inĩ, rĩmwe nĩ mariganagĩrwo nginya nĩ pin. Koguo korwo no kũgĩe na mũtaratara wa atumia aya akũrũ makorwo makĩnyita mbeca na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Thĩna ũrĩa wĩho rĩu akũrũ aya matiũĩ ũhoro wa thimũ icio, ona no matunywo mbeca. Koguo thirikari nĩ ĩkwenda ĩkorwo na mũtaratara mwega wa gũtũma mbeca cia akũrũ macinani. Ona kaba rĩrĩa marathiaga makagĩra mbeca cash kũrĩ agent gũkĩra rĩu ndagĩka ĩno kũratuĩka marĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ, na thimũ icio maracoka gũtunywo. Kũringana na mathabu ma ndari mwaka-inĩ wa 2009 akũrũ bũrũri-inĩ nĩ andũ mirioni 3 na nĩ marabatara ũmenyereri makĩria. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba nene ya akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ Akenya morĩtio makoragwo mũhari-inĩ wa mbere warĩ kũmatungata kuona atĩ rĩrĩa makũra nĩguo makoragwo magĩbatara ũtungata mũnene kuma kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.